ona kana kure mwena wa Twitter ona Facebook page to by the way ni gwira Juma no akorwo agikira kiuria hau nigetha tukorwo tugikiaraniria na ona inbox yakwa Agnes Nonsizi no ukorwo gikijune no ginya to ginya wandike ritwa riaku by the way no ukorwo kiuria ndikwanirira ndikugweta maundu mangi ni njuki matikianagirwo king'ang'a-ini no maya ma mbeca ni ngwanirira king'ang'a-ini tondu mbeca ni njega na ni cia bata toguo akigwa ni irahutia kihiko na njira mundu ina mbeca by the way na ndu anga itethai mbeca no rikike yambe nenganiria ici ciringi 300 kuri muhotani witu uri ukihotanire ciringi ciake akioneka ni 570 account ekirite kiugo Jaza agekira ciringi 99 akageria munyaka wake utuikaga ciringi imurikagwo nengi amurikithitie na agakorwo agikiehotanira mundu gwitwo Peter Kinyanjui namba yake kurigia na 207 na ni wega ndikimunegeria mbeca ciake rucini Mr Peter ageikare mundu mutongu Mr Peter we mwega ni kwega muno we mwena uriku Kinyanjui muko Makandara ate weko mwena wa Makandara Makandara mwatukiria kikou uko no thayu na wira turokire tena muno ithui wira ni mwega ni urutwo ni urutaga uriku nie tutaga kugura indo nguru taite itata makabati aha kirio tareta kwa nyumba ukandehero haha kana ugatuya tugire okay ni tukagithogora na ukona mang'otore ugacoka weka atia nacio gacoka riu ako hari na kindu kiumanu ngagithondeka aha na gutikiaga mundu arabatara kindu kiu niguo tugakiendia biashara tuteithikite biashara njegeo ni no gakigeria munyaku kure mwena wa Jaza Jaza ni kagia ni ngeragio rucini niguo rucini na ngahoya ngea mwathani muthenya umwe akandirikana mukahoro ni waku umuthi ate wa ciringi 300 ngai riu nie njuge atia ma ogukena no cokerie ngai ngatho njetakie ogo ni twari ona muhuko niguo no kigia na muthenya asante sana mwerwa vino waki ugwetwo Peter Kenya kinuka na kana 300 gukorwo tugi na tukiria munyaka wa ni oge muthiru dai no tana ikiria ni tukwareti ngihotari dogo break na tondu breakire we tino wagituika ru broken telebueo na muno maki society kuidagia atumia murigo muritu ona kurathire na mbere tondu makihumbirite na muringiti umwe no mutumia ni arare muno wika atia mucie wake ni wa kire atia ni wa akiria hari atumia ni kihiko gia ndunathira bagwitikia watikira tondu tumaga na mukuregire na mugu kukurewe just understand that you are okay mutigeri taka guikara thi na ku analyze no since kanina mundu miaka wakaini wa kibauri ndina mani urarani between those 20 years na ni uramenyaga kiria murahitanagiria maita maingi tondu mundu mugutigi atindage kwira ngirathi ino ndikamikore hau ndigakore ikombe icio wiganagia na cio guku uguo na we ni uceragirwo guka ithaa riu ria thaa ithatu mutumia mugima angiingira nyumba thaa ithatu atia mundu ucio akwira umuthi next month akwire next year agucokerere undu ucio finally ndigano eyo ono ngigatigwo ni ubatie gwoka ikarathi umenye atiriri mundu he kiria njiraga tondu kwaria ma ndigano nditiganagwo ugu nduri mundu ngimwo ugu ime ugu ugu no akorirwo nona no ni atiriri wona wetikira no hatigwo ri for you to move on tondu ni hakiri ku move on ri
tageria niĩ njĩraga andũ by the way nĩ ũramwendete ndirarega no tamba ũriganĩrwo nĩ mawĩko marĩa mũrekaga ma wendo kwaca riganĩrwo geria kũriganĩrwo ugerie to na angĩkorwo mũkĩendana mũraendanaga mwĩna gũkũ na Ikuru cenjia na Ikuru thiĩ Naivasha uthame ungihota twĩ hamwe ungihota in fact niĩ njĩraga mũndũ ona thamia nguo ciake iria ũrona kũu nyũmba ĩyo cieherie completely you heal ni tare kai mundu wakuo to ndanakua no na mo tareke ngwire no amenya no ndwĩrwo nĩ ahurukia mũndũ atĩrĩrĩ no na wendo-inĩ nĩ wendo-inĩ nĩ kũrĩ gift na nĩcio njĩraga andũ nĩgetha kũrĩmĩra wendo rĩ nĩ kũhe mũndũ iheo kũmũtwara date angĩkorwo aratwaragwo Kempiski nĩguo tiga gũgĩtware kũrĩa gũgwĩtwo nĩ ahingĩrwo wĩtware mũkawa ũngĩ cenjia Kempiski tondũ waingĩra kũu the moment waingĩra mũrango-inĩ no ũkũririkana iheo no akorwo nĩ arakũhete mindira ruta mindira gũra yaku tondũ ĩno ũrĩkĩraga ũkamũririkana na mũndũ ũrĩa mũgũtigi remember hĩndĩ twaragia ũhoro wa mũndũ mũabusani na mũabuswo twĩ hamwe ũyũ ũrakũabusaga rĩ by the way amuvire on koguo na watinda hau na we nĩ amuvire on yakĩhikanirie nĩ ũgũthiĩ kũhikio rĩngĩ twĩ hamwe amuvire on tene tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ mũtiganĩte rĩngĩ mĩaka ta 10 what do you expect na mũrĩa mũgũtigi amũgũtigire tondũ ndarĩ na wĩra waku koguo nĩ athire na akĩhika we gĩtinde hau cenjia mindira cenjia earrings cenjia necklace iria arakũhete thiĩ Odu Boys gũra ciaku iheo ci ciagora nĩguo nĩ kwendia ona tukwendia cieherie just remove them horera tuge wahetwo mbete ya ciringi 100 uguo no he mundu engagagwo by the way kana yari njega tuge ni wagũrĩirwo kĩviĩti uguo you know kiendie cikiendagie gũre yaku o V8 na nĩ yaku no ndũgacokie hiĩ nĩ cokagio kũrĩ mamu wa gũcokia nĩ ũndũ wa pain ĩrĩa ĩthĩinĩ nawe rĩ ũrĩa ũracokeria ko nĩ egwĩtĩkĩra mũcokanĩrie rĩ sawa kwĩ andũ matiganaga peacefully by the way na ndarenda kĩrĩa kũhete ona nĩ aragwĩtaga kwĩra by the way rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu ũrona atĩ ta magathiona ta kũndũ tũrathiĩ tũtitigane kwĩ andũ matiganaga peacefully twĩ hau rĩ arĩa makuaga indo tondũ atumia manahata nyũmba mũthuri agathi akaingĩra nyũmba akarigwo gũkũ no kwa nyina kwa ithe wa Kamau itũrai mathĩnagia kuua kĩrĩa gĩ gĩaku akona nginya ũkuue mũtumia arakiuga ndathi na ciana iria gũkoma thĩ ahataga kila kitu hau ũhoro wa kũhata indo rĩ na Queen Mary nĩ arauga wega rĩ he mathabu rĩngĩ mũndũ ekaga ũkona rĩngĩ ihinda rĩrĩa ta rĩu kũrĩ na andũ aingĩ mahikanagia na mũtumia agakorwo rĩngĩ ndakĩrĩ wĩra mũthuri no okĩrutaga wĩra mũtumia nĩ gũkĩrera ciana mangĩtua gũtigana rĩ ũira wa ma nĩ atĩ mũtumia angĩtua kuma no umire na paper bag na nguo ciake ciĩ wika rĩu kaingĩ andũ arĩa onaga magĩkua indo rĩ nĩ mathabu ekaga akona atĩrĩrĩ tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩkiuga ngĩrehete haha rĩ ndakiuma ndathi kwanjia mũtũrĩre atĩ ati wĩra ndĩnaguo tikĩ ciana rĩu mũndũ ũcio akuaga nginya marĩrĩ na kila kĩndũ agatiga katĩini na reke ngwĩre ona nowadays non seize athuri arĩa aingĩ maratigana na atumia ao athuri nĩo marauma magathiĩ ĩgũtuĩkaga nĩ wahũthũ ndanĩigua atumia makiuga ũtuĩkaga mũthuri ũrĩa mũhũthũ rĩu rĩ ũkona atĩrĩ nonsense mũndũ ũcio rĩ nĩwe raithi kwehera athiĩ atige family in peace tondũ rĩrĩ hena dangers nyingĩ mũno ũngĩ-expose mwana waku harĩ cio ciana ciaku kana ona mũtumia ũcio and especially angĩkorwo andũ aya mũrarĩ hĩndĩ ĩyo mũraikaranagia hena gũthũkũma mũrathũkũmĩte indo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩputwo na record-inĩ ya mũtumia hatirĩ kĩndũ mũtumia angĩputwo on record na tondũ atumia aingĩ matibaitaga mũno atĩ mandĩkwo indo-inĩ rĩ alright na indo iria ciothe mũndũ athũkũmĩte mũthuri athũkũmĩte nĩ athi nacio rĩ in terms ya bengi mĩgũnda na kĩ actually ona mũtumia gũkua indo rĩ na ti atumia ndĩragĩtetera rĩ that is just too little no anyita actually nĩ kĩndũ actually ona mũthuri wĩkindĩrĩte ndangĩbuata mũtumia atĩ nĩ akua indo I'm telling you nona tondũ there is much more na gũtirĩ mũndũ umaga gwake atĩ na rũcinĩ nyambe ndeithie mũthuri ũtwĩroreire haha ũngĩkaigua mũtumia waku acenjia
araragia muno one nĩ akira mũratindĩkanaga muno one nĩ a withdraw ndugeciria atĩ nĩ kũmachua machuĩte atĩ ugege atĩ siku hizi amemachua siku hizi amemachua ati amegrow ati ubatie gukorwo ũkĩharĩria tondũ kĩrĩa gĩgũgũkora we ndwĩharĩirie kĩreka pressure up karura no anyita nĩ kuga atĩ a withdraw tondũ ndarenda haro ndarenda haro na mũndũ nĩonaga atĩrĩrĩ reke njeherere haro ici alright agakira akawithdraw ko mutumia ũraria nĩ mwega muthuri ũraria nĩ mwega ũngĩko tondũ kũrĩa athuri na kũrĩa atumia nao matindĩkaga athuri ao rĩ ũngĩkona muthuri nĩ akira ũmwaragĩria tu ndarĩ na ũhoro na tene nĩ aranegenaga umenye onake atua kumĩria ona nĩ riboti ukoya kana rĩngĩ nĩ imĩririe tene no mwĩrĩ kwanza mũndũ kwanza ambaga kuwithdraw emotionally na ukona ni atiga gwika maundu arekaga ukona na riu ndari na shughuli nyingi aroka kauga niki na kimurabatara akaneana atigagwo na provision ya the normal provision ni shopping ni egwika ki no hatire kindu kingi murorania nake hatire ate watinda ate anga turathie ku hatire umenyeru ucio ni wendo rakwo tukugaga atiriri nonsense ati andu aria me thiini wa wendo nonsense and especially haha turi riu ni andu mabatie kumenyeranira muno nawe watigwo ndugetiganirie ndukerekererie aca watigwo ndukae kwirekereria na uria kihiko-ini ri ndukae kwiriganirwo tondu kuri andu maingagira kihiko-ini ukeriganirwo nikio uratigwo ukona thi yaku ni yathira ni njiraga mutumia kana muthuri atiriri angikorwo mutumia niwe wina mayuri muthuri nake no araking'eng'ana ri onae muthuri wibangage na gwibanga ti kuga ati ni ureka maundu na kando na kuna onae we empower yourself as a man tiga guikara hau ati wetereirio kiria mutumia arirehe kana tondu mutumia aku wira mwega ati riu ene wakinyire wi comfort zone ungitigwo we thina uria gukuria ni thina munene muno ukamaka ukamaka uremetwo nginya ni kuriha nyumba nawe muthuri angikorwo we wina wira mwega na mutumia nake ndakiri stable nawe mutumia oya time iyo kwi empower to nginya weterere muthuri waku aku empower wi empower aba wimenye tondu Ngai akumbire hena gitumi ri niki kiu gia kurehire thi tondu ona hatari kuhika ni hindi ria ndatekagia Ngai ni ekuhe mutumia ri ni ndaheagwo pressure muno ni athuri me kuria pipeline umwetagwo Kanjura na maina wake namba manjiraga kwanza manjiraga we urarega kuhikania niki angikorwo ni indo tari ndutwire niko tutware indo tuke na mburi na wira wa mani ati ona riri hinda riu riakinyire ni mandwarire ndirenda kuga atiriri angikorwo no wakinya ihinda ria gukihikania ri hindi ni yakinyire hindi iyo nonsense ri ni ndajirie gwetha mundu uguo ori uthiaga ukiroraga ukona ucio anga ni mwega in the process God rebuked me ugetha agikwira atia nduri ni ndaheaga Ngai pressure ngire na pressure kuma kuri andu o riu nuraturia maru kamwira we mwathani ikarire mwana urehe mundu riu uko kama sio sasa ni sasa hivi mapema ndio best God nginya wathi event hatire kindu kingi ureciria uragerio kurora no ngituika mutumia no ngituika wife material haha wanyita Ngai aribiukiria akinjira ndiakumbire nigetha ukahikania I never created you to get to marry ndakumbire hena gitumi ono tangihikania hena gitumi kiria giatumire ngumbe ngoro yakwe kihorera so we ndenda kuga atiri we mutumia uratwirorera we muthuri uratwirorera beside kuhika kana kuhikania muturire waku no nginya ufind a meaning. Thank you. You're more than your marriage. Thank you. Marriage ifatie guguteithiriria marriage ifatie guguteithiriria okay gukinyira kiria Ngai na reke njire andu mundu wothe wikihiko-ini na wikihiko-ini urathimirwo riera ati ndungituika kiria Ngai akwendire utuike ni kihiko urabatara ku audit wite mucamanio alright na wihoere muno tondu
kuhika ti qualification ya guthi matu-ini. Hallelujah. Amen. Ni hari purpose ya mundu. I'm telling you. Yeah. Ni hari purpose ya mundu. No, we report like mbinguni hakuna degree. Mbinguni hakuna marriage certificate. Yes. No marriage ni facilitateaga gutura muturire mwega tondu waheo oko wi muthuri waheo muteithia. Oko wi mutumia nawe waheo mundu ugugutirithia guguteithia gutuika kiria Ngai endaga utuike. Are we together? Tondu angiko Ngai ni onire ti wega mundu aikare wiki ri we ora insist ni wega wina gathina. We insist ni wega wikare wiki ri wina gathina. And let me tell you, ona the single ladies aria twi nao mangikwira mama kuhingukire ngoro onokorwo ti maundu ma sex tondu man is not about sex. Mugunda to mugunda kurima to kurutirwo magongona there is more. Ni ukoraga atiriri he handu hakinyaga uka need a man in your life. Alright? Tondu he maundu as a woman ungibatara na aria matari ahikuri either that man akoragwo either mundu wa gukwabamaga the pillar of a man ni ufataraga wena gikenge handu ungi ni brothers ciake ungi ni arata ake mahinguranagira ngoro na akamwira uria ndireciria na mundu ucio agateithika. Koguo ni kuga atiriri life ni more makiria ya kihiko. Koguo angikowe marriage ni iraku minimize irathie kuhuhurite nginya ni weriganirwo iyo ni marriage urabatara guthaitha Ngai muno either Ngai acenjie mundu waku kana nawe agucenjie tondu marriage ibatie guguteithia gutuika kiria Ngai akumbirio tuike nigetha ndukae kwirekereria ndukae kuigua we nothing ndukae kuigua ta hatari handu urathie nigetha o mugithiaga na mbere kurani kihiko kianyu ri wina kindu twitaga satisfaction. Kihiko gutire satisfaction kirehaga thiini wa muturire wa mundu kiria kirehaga satisfaction na kuiganira thiini wa muturire wa mundu ni purpose. Good am I? No. Okay, good am I? Sabe turikerie point hiyo. Wow, hiyo ni very deep tondu kaingi ni tu define na tukona ni turaheo pressure muno kana kwina pressure ya kuhika ninge wahika kona gitira ruta wira guikara kuo na ninge motigana na mundu kuonwo ta tondu ru kihiko ni kirathirire ta you are nothing. Na gutura kwaku ni undu wa andu mekuga atia no nai gutura wihinyiriirie undu-ini utara work. Njua kwaragira ni njua nigetha tukare we Queen Mary da realize nikio I think wego marriage is divine nigetha mukinyitana na mundu ri akorwo amenye murathie thabari ni akuruta the best in you nigetha ateithie aguteithie gukinyaniria undu uria Ngai endaga. That's true. Haya he ndigano iria tuge ni mwatigana na ithe wangania ndaka uhihie we ni wa move on na ni wetikira na ni wethamba na ikondu racoka thoko urio hau no partner uria tindaga gikinyeria mundu kana ni through ciugo kana ni through ciana na riu ha niho tukinya haria ha ni mwanekanire tondu riu Queen Mary ni athie na mbere na muturire wake kana ithe wangania ni athie na mbere na muturire wake ndakareka uhihie uri twari ndogo nangania anjikago ekago na tiwa uguo muramuona na tondu riu uru ti undu wina control naguo tondu we you can only control we no ru mundu uyu utarakurekia ri ukudiri nake atia riu waigua ngiuga kiria gigutuma uhote ku heal na ku move on ni undu wa indo riu muthuri ni agititika indo ciothe nginya tuindo twa mutumia twa inner things akona akaririkana mutumia akambia kumugia na kumunaga na messages social media muge break na mundu avoid social media things aba we hinga ona by the way delete nyamuyo completely ebisa mwana kira sirute ciothe why tondu riu moment yake kanyamu no menya mwe maikagia kademano ukaguruka ukambia kumuruma na thimu twi hamwe I've moved on ni nditisha-go ni ndigwaga ona guo akaririkana aria mumite akaririkana kie ya kuguriire akaririkana ngari ya kuguriire agaturwo tondu nake ndarietikira ku move on na maybe nigetha mu break up athurite agietwo ni insecurity mundu uyu either a man or a woman athurite agietwo niki riu koguo insecurity yo ndikareka mundu waku akorwe we na nikio njaragiria andu aingi karengera arumi atiriri let your wife be let your man be tondu na atumia ingi ni maragiria thuri matuike atiriri
ona mutumia wa Joe akimugirio ke kameme ta imagine ndungata ĩno maũndũ marĩa ĩraheana na ngoro ĩkũrathima nyingĩ bũrũri mũgima acoke ahingĩrĩrio kĩrathimo gĩake kĩa ũrĩa aroka gwĩka gũkũ. Koguo na atumia aingĩ nĩtũgiragia athuri matuĩke na athuri magathukiria athuri matuĩke. Insecurity ĩyo rĩ mwambũrĩki ũrĩo nayo, that spirit ũrĩo nayo nĩ gũtũma nginya we wage kũ move on na ũgirĩrĩrie nginya mwenzako move on. Na kĩhiko kĩu rĩ nĩ kĩagire kĩrathimo from the word God, o toguo Jesu Joe aroiga. Koguo social media na nĩkĩo ngugaga ona tũindo tũu angĩkorwo biũ we mwenyewe nĩ wona kabisa tondũ we nĩwe umire wathiĩ, angĩkorwo nĩwe umire wathiĩ na nĩ wandĩka kabisa nĩ twatigana nĩkĩ mani ũrakĩnjũria, ndwĩtĩkĩre move on, ndũtigane na ũhoro wa mbica ciakwa, ndũtigane na ũhoro wa ma messages, ndwambe wĩikarie thĩ wĩ analyze na ũmenye nĩkĩ kĩratũma. Na hau sana nĩ harabatara andũ mathikĩrĩrie mũno nĩgetha ũhote ũguo ũroiga nonsense, tondũ angĩkorwo wakĩmeneirwo ndoro-inĩ rĩ mari ndũgũgĩtũrwo ndoro-inĩ, tiga gũkia ndoro twĩhamwe tiga gũkia ndoro angĩkorwo nĩyo ĩratũmĩte ũmenwo. Na nĩkĩo ndoiga angĩkorwo direction yanyu ĩrarĩ no cenjia thiĩ no, tondũ ndũngĩgĩtũrwo hamwe. Na angĩkorwo Ngai ndoigĩte njĩũhe ũndũ oiga the purpose na kĩhiko tikĩo gĩgatũtwara igũrũ by no Ngai nake rĩ Ngai no nani he ũndũ ũngĩ njugaga atĩ ũkoraga mũndũ toguo Joe oiga atĩ hĩndĩ akinyĩte nginya mũthuri fulani agakĩmũria nĩkĩ nduga tũgĩikarire ũguo akorwo nĩ indo ũtarĩ ũkĩrĩ. Rĩu ũkoraga angĩ nao rĩ nĩ makĩhonokire mũno megũtũra igũrũ na Jesu ndarĩ hĩndĩ agakũhikia. Twĩ hamwe kwĩ angĩ marerimitĩra maũndũ nĩ Inya Jesus watonga please watonga Renda kwambwo arora nĩaragĩrĩtwo nĩ andũ a kambo aga mũtiko nyamba rĩa kerĩ na hau nĩwe brother yake arokire aroiga atĩrĩ we ũyũ rĩ famĩlĩ roimĩrire aimagine mũndũ wao nĩ arambwo rĩ ũyũ nĩ kĩmani witũ tigana na rĩu we gĩtũũrio hau honokete wĩcirĩtie Jesu nĩ egũkũhikia no nginya ũngĩtĩkĩra atĩrĩrĩ we nĩwe wathanire kũhikanio tiwe ũgakũhikia umagara mani wĩtue mũndũ nĩgetha nake ũkĩendeke mani ona watongare ndangĩkĩhikia atumia othe nĩ ũkĩoya karakta Jesu ũkĩoya karakta ciothe ona kĩambwo kĩambanĩrio. So andũ aingĩ maratigana rĩ na andũ aingĩ matiganaga rĩ nĩ kũrĩ stages iria mũndũ ageragĩra anga sawa hasira itigakũreka move on na hasira ciaku gũtũra ũcibuatithĩtie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twĩ hamwe depression, confusion, gũtukanĩrwo na complain taraga ũgũtũra complainaga na nowe mugi nĩ tũtigane na nowe mũtigi nowe wandiga ũcoke gũtũria complain na gũtũra complainagĩra. Kwenda tũkerere Joe tondũ kaingĩ twaria ũhoro wa break up kaingĩ nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo separation na nĩ njũĩ arĩ counseling ndithiĩte mũno counseling no nĩ njũĩ nĩ mwĩragwo hihi mwambe mwehanĩrĩre mwambe mũheane ihinda muone kana maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ kũrĩ separation nĩ kũrĩ harĩa ndigano mũtiganaga mũgacoka mũkiga agarĩ ndehĩngĩca akagũkũnja ti kwega ũguo ũgacoka ihenya tondũ kaingĩ nĩ twĩragwo nĩ tũmenyeranagĩra ingĩmenyera gũkuonaga o mũthenya Queen Mary Joe value yaku nĩ ta ngũkuaga na njĩra ya ũhũthũ nĩguo mũndũ nake rĩu tuge nĩ ma separate na kana mwatigana wacoka wa realize we hapa nĩ kubaya kaba njoke process iyo ya kwĩnyerekia tuge kwĩnyerekia na gũcoka kũhoya mũhera rĩ ĩkoragwo na yagĩrĩirwo nĩ gũtabanio na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha tũtigagĩcokere mahĩtio marĩa matũrehire haha. Kĩrĩa rĩu hekaga rĩ na mũndũ mũgĩ ekaga atĩrĩrĩ mũtumia mũgĩ umĩte gwake agacoka akenda gũcoka rĩngĩ nĩ kuona mahĩtia nĩ makerĩ ndacokaga ũguo tondũ no ũtue gũcoka ũkorwo mũthuri nake agũtĩkĩre advantage tondũ nĩwe werehe rĩ rĩu atũrĩa gũkomongothaga atũrĩa kũhinyĩrĩirie tondũ nĩwe weceki tondũ ihanaga tarĩ desperation. Okay. Alright. Haya kana mũthuri nake watigĩte mũtumia rĩ akĩenda mũtumia acoke rĩ akahana tarĩ we wamũgĩra rĩ nake mũtumia agekĩra ma condition maingĩ. Actually ũngĩenda kũmenya ũrĩa ihiko cihanaga nĩ ta ũrĩa bũrũri rĩu thaa ici ũhana
mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari kwĩna kĩama kĩa andũ mũgwanja nona mwena ũyũ ũngĩ. rĩu kĩrĩa hekaga rĩ ũhũthagĩra andũ arĩa makuhĩrĩirie mũndũ ũrĩa okay alright ũhũthagĩra andũ arĩa me close nĩgetha mathiĩ mamwĩre by the way rĩ ng'ania mwaugire atĩa niki murareka kĩhiko kĩanyu gĩthire oro ũguo mũthuri nake akanje kuga nĩ niĩ ndiamũingatire ndũĩ nĩwe wathire hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia ũtũmanĩte rĩu nĩ wisdom ndĩrashare na mũndũ na ũmũthĩ nĩ ũheanire thiri nyingĩ mũno nĩ ũranegenio rĩu rĩ nĩ mũcai ũranegena aca nĩ mtandao andũ nĩ maranegena tondũ nĩ merire atĩ nginya mũtumia akira rĩu ũmenye nĩ kĩhiko arakũimbĩkĩra let me tell you nĩ ũheanire thiri nyingĩ nĩ rĩrĩ twĩhaha nĩgetha tũteithia twĩhaha nĩgetha tũteithia niĩ ona ingĩambo njugaga ona ingĩambo social media-inĩ wĩra wa ma nĩ atĩ ngwambwo nĩ andũ 20 na hahoneke mũndũ ũmwe wanyita ũcio ũmwe rĩngĩ nĩwe ũgũtũmĩte njũke haha rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tuma andũ aya ũgatũma mũndũ agathiĩ akaria nawe nĩgetha nake a soften na amũ prepare psychologically atĩ ona no ũco rĩu ũyũ no ũgũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtiakĩhĩtanĩtie rĩ nĩ thĩna agĩthire nĩkĩ agakiaga niĩ ndiĩ wethi ũmũrie ũmwĩre sawa nĩ ngũthi kwaria nake agathi kamweka mũndũ ũcio ũrĩa ndĩmũthimire onake ndarĩ na ũru nĩ ngũmwereke ithe we ndũrĩrĩ ndĩgũcoka reke thi ndĩmũkore rĩa kerĩ rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrenda tũcemanie ithuerĩ twarĩrĩrie maũndũ maya mathire koguo hatinahana hakuhana tarĩ inyuerĩ mwa seed ground na mwacokanĩro rĩu koguo relationship yanyu nĩ ĩgũthiĩ na mbere nona tondũ kaingĩ ũmwe angĩkorwo no ũrekĩte atĩ acoke ndakaria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mũgũtũra mũticanaga aiyĩrire kĩ ithe ona rĩrĩa ũrathiĩte ndĩrakĩrĩmwe nĩkĩo ũrona rĩu thirikari ĩgĩtũma andũ thiĩ mwarie na ng'ania at the end of the day ndũkanahenio nĩ mũndũ nĩ gũgũkorwo na marithiano nĩ gũgũkorwo na kũiguana at the end of the day regardless ya ũrĩa andũ mena misimamo mikali no kũrĩaranĩrio ũtuĩkaga kwaranĩria nĩ kwendana na hĩndĩ ĩrĩa andũ matararia nĩ kũrũa marũaga mĩario yoka nĩguo kũgĩaga thayũ koguo rĩ reke andũ mahũthĩre andũ arĩa me close na he mũndũ ũrĩa ũkoretwo consistent gũthikĩrĩria mũno ngĩtarana nĩ njĩraga o kapu nĩ ũndũ wa bata mũno nonsense o kapu ĩgakoragwo na kapu ĩngĩ ĩmakuhĩrĩirie mũno atĩ ũndũ ũtanakinyĩra aciari rĩ andũ acio nĩo mombaga gũkorwo me shock absorbers atĩ ũndũ ũyũ ũtanakinya na kũu kanitha-inĩ rĩ harĩ andũ arĩa nĩkĩo onaga andũ arĩa mekaga ihiko makĩrwo methe best couple no rĩu best couple agethwo nĩ ethwo na formula njega nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ o ũndũ ĩ formula yaguo nĩ marathũka we but you see ti mũndũ ũragĩthikwo nĩ ũrĩa andũ mekaga nginya thikũ ici ũthiaga atĩ gwetha best couple atĩ we ũke na best friend yaku na we ũke na best friend yaku rĩu andũ acio na mũngĩkametha rĩ ũmwe Kakamega ũrĩa ũngĩ nake athire na gũkũ Uganda na gũkũ Rũriũndũ Tanzania mũgacamania kũ no rĩu mũngĩetha couple mumanĩire ngoro rĩ andũ mũtwaranĩte nao kwa ihinda rĩ nĩ andũ ona mwagĩa na challenge nĩ mũthiaga mũgaikara thĩ na mũgashare mathĩna manyu na makamũteithia no koguo ũndũ ũyũ ti atĩ ti ũndũ ũtangĩkĩka nonsense let people talk reke andũ maiguane reke mũndũ okorwo nĩ gũcoka aracoka mũndũ nĩ ecokagĩra nayo ti kuga atĩ wĩ weak kwenda gũcoka gwaku ti mahĩtia ti mehia nĩ gwaku kwenda gũcoka ti ũru we guilty ithe rĩu tikĩo tũrauga ũkĩhũthĩra agent ũgĩcoke na style no na agent nĩ ngwaria hau by the way na nyugia atĩrĩrĩ tu oiga atĩrĩrĩ kwaranĩria nĩ kwendana andũ nĩ magatigaga gũkunĩka maũndũ atĩ tondũ nĩ ecokia rĩ mũgakunĩka mũtikwarĩrĩria nĩkĩ kĩramũrakarĩtie athiĩ kana we nĩkĩ kĩratũmĩte mwĩre oime andũ nĩ matige gũkunĩka nĩ maranĩrie tondũ haha kwaranĩria rĩ no ho kũhota kũmenya maugui makwa na ũrĩa ndĩraiguĩte kĩrĩa kĩratũmĩte njĩkĩte na we hau no ho kũhota gũthondeka no andũ aingĩ rĩ nĩ marakunĩka maũndũ nginya me mĩciĩ-inĩ atĩ ndũkamaindi ndĩrarakario nĩkĩ na niĩ ndikamaindi nĩkĩ gĩkũrakaragia ndukenda twaranĩrie nawe kwoguo in short ugakora atĩrĩrĩ niĩ ndĩ strong enough kũwithhold manegene maku na kĩ no we ndũrĩ strong na nĩkĩo ũrana rĩ mĩciĩ mĩingĩ tũraga na kĩagago kwoguo nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ agent acio njũ araria ũhoro wao rĩ no sinzi nĩ araria tondũ kũ no ũkĩiguĩte complain na gũkũ ũgakora na ũrethana na agent ndĩani na kũrĩana nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ ndĩani arakũrĩa na rungu ũyũ agĩcia nĩ mũciĩ aragũthondekera no nĩ gũgũthũkĩria aragũthũkĩria kwoguo nĩ wega gũ choose agent wisely
insiders nwanyita na mundu ugithie gwetha mundu gukwarĩria igũrũ rĩ kĩhiko gĩaku rĩ menyerera mũno tene ndonaga gwatũma gwa thuri nitiguo mutumia ngĩorire rĩ maithe gwatũma gwa thuri magathiĩ kũrĩa magakiaria thuri ya itũra magĩcuku magĩcoka tondũ we nĩ morangaga tiende manjia ũhoro ũcio wanjĩrĩirio kabere nĩ we nĩ morangaga no athuri ũgĩthi kũrĩ athuri rĩ nĩ ũkoraga nĩ kũrio kana no moragia atĩrĩrĩ no wĩ hakuhĩ nawe ũcio wĩ hakuhĩ nawe rĩ mwarĩtie mũgakinya nginya ha nĩ egũcamũnũria atĩrĩrĩ andũ aya makinyĩte ha wĩkũ twĩ hamwe na nĩkĩo ũrona ũgĩgathiĩ kinya kũrĩ athuri elders cia gĩcagi kana akũ nĩ ũragio process no kũrio kana nĩ ũthiĩte kanitha-inĩ kanitha yarema hau nĩho athuri mokagĩra koguo ũyũ ũkũrũgamĩrĩire ũhiki kana ũyũ wĩ haha thutha waku rĩ nĩwe wambagĩrĩra na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ he handũ ũroraga angĩkorwo andũ aya nĩ very close kũrĩ we rĩ nĩ ũmenyaga weakness ya mũthuri na ũkamenya weakness ya mũtumia we nĩ ũbatiĩ kũhiũka na ihenya kwaga kũreka ndeto ĩno ĩthiĩ kũraihu ĩgakinyĩra aciari ũbatiĩ gũkorwo wĩna ũgĩ wa atĩrĩrĩ nĩ ũkũmenya andũ aya ũrĩa ndĩmoĩ mĩaka ĩyo rĩ mũthuri nĩ arĩ ka weakness gatangĩthira koguo wĩra mũtumia atĩrĩrĩ ka weakness kara ka mũndũ ũrĩa waku rĩ ikara nako menya gũikara nako aya tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩranĩria gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũraria ũhoro wa kũhoreria makũmbĩ thutha wa ndigano tũkĩgeria gũkorwo tũgĩkĩrora ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩheal na ũkĩmove on tũguo Joe akiuga thĩinĩ wa ikereka rĩu korwo tũrarĩria nĩ ũngĩthiĩ hihi wambe ũkĩeherera coke realize na ekire mahĩtia he process ya gũkĩgeria gwĩcoka ũcokererie mũciĩ waku nĩgetha ũkĩrũgame o rĩngĩ nĩngũkorwo ngĩrora mawoni makũ hinda gatakĩrĩ kũraihu na nĩ mũcangire na njĩra nene mũno makĩria thengi mũndũ witũ wa digital nĩgũkorwo gĩtwĩkĩrire ciũria njega kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na tũgĩgĩthiaga na mbere ndina mweke wa kũnengeria 300,000 Kenyan shillings harĩa hothe ũkĩrĩ mũhotani witũ wa gatatũ ima kũrĩa mwena wa Makadara hihi nĩwe gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca ici wĩte mũhotani witũ wa kana o rĩo ũbatara gwĩka nĩ kũrika harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku gekĩra paybill ya 570 31 account nĩ mũgekĩra kiugo jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99 gakũnengereria ciringi 300 570 account name ũgwĩkĩra kiugo jaza ciringi ũgwĩkĩra 99 na ningakorwo ngĩkũnengeria 300,000 Kenyan shillings wĩta our fourth winner arĩa tũgũkorwo tũkĩnengeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ na mwaka wa kwĩhotanĩra wĩna kũrũ wa mĩaka 10 na gũthiĩ na igũrũ wĩ mũthuri wĩ mũtumia harĩa hothe ũrĩ pesa inaweza kuwa yako ndike kule mwena wa Facebook ane John ekugĩte mũthuri ũngĩkona mũtumia waku acenjia o rĩmwe ũrĩa arekaga maũndũ wĩharĩrie tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũgũkora nĩ press up kĩreka kũrĩa Karura Forest Joe Wisdom mũno gwĩtwo Magi akaiga I really love Joe's wisdom he talks the reality enderio iguoya biũ rĩu mũkamenya guoya nĩ herithia ũrĩa mũkamenya guoya nĩ herithia nĩ mũgakena haya gũtirĩ ũndũ njogu nĩ athiĩ na ihenya wethe ũngĩ ũtanakũra ndũngĩtũra wĩ ngombo mũndũ gwĩtwo Peter akĩga tũtimakaga rĩu nĩ gũcenjia kwao acenjagia reke acenjie nĩ kawaida yao gũcenjia makĩria angĩona kĩrĩti kĩrĩ na ũmũheaga o mĩaka 3 oke akiugaga ona kaba we haya mũndũ wetwo Jane Muthoni akaiga kana wage kũrio tondũ watinda atĩa ũmenye gwaku nĩ kume okay haya mũndũ ũgwĩtwo Cyrus araiga tondũ kĩu kĩũndũ gĩkĩngora itabangĩte gũkorwo nguĩte mwana ikara gũkorwo itakĩharĩirie haya atĩ ũmũthĩ nĩ wakĩmahe thiri haya ngakĩona mawoni nĩ maingĩ mũno na nĩ tũgũkĩona nginya kĩũria kĩngĩ gĩkũrĩtio werirwo watigwo nĩ mwendo waku nĩkĩ nĩ tũkũrora ndũmĩrĩri itiganĩte o tũgĩgĩthiaga na mbere no in real sense tũkĩaria ndereti ĩno ya gũkorwo itigana nĩ hutagia maũndũ maingĩ mũno na ngwenda twendio ũhoro he andũ mahotomagĩrwo piũ majority andũ aingĩ nĩ maremagwo hihi nĩ kwĩyũkĩrĩria kana ona weyũkĩrĩria nĩ gwa kahinda ũgaikara mũno ũngĩkeyũkĩrĩria ũkona mũndũ nĩ aremwo nginya he andũ makoragwo na depression serious depression ũngĩrealize piũ rĩu nĩ ũguo tũtingĩoerera ũndũ ũyũ na kaingĩ na tarĩu ndanona kaingĩ na nĩ tũkwarĩtio ũhoro ũrĩa harĩa nja tũkerwo nĩ atĩrĩ tarĩu mũthuri na mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ atuĩke nĩ atigwo kaingĩ nĩ mũtumia nĩ ũthiaga na ciana kaingĩ situation nĩ ĩyo nĩ ũthiaga na ciana atumia ithuĩ nĩ tũĩ socially gũthondeka ndũgũ mũthuri nĩ atubaga nĩguo maũndũ mau mokaga atĩa gwĩka research ya stages cia mũndũ wendo-inĩ from 20 to 30 years yes
most of the people they hear of nĩ kũigua maiguaga gwĩ kĩhiko ona mekio-inĩ rĩ matihotaga kwamba kũmenya what is it kĩhiko nĩ kĩ kana wendo nĩ kĩ. They hear from 30 to 40 they experience ta gũ practice rĩu nĩ hĩndĩ na nĩguo tondũ corona no ũrore hena ũndũ ũiguaga wĩtagwo midlife crisis ikinyagĩrĩra mũndũ na ũgakora andũ aingĩ nĩ marahana ta marakũhĩtania nĩ ũndũ wa kaĩnji keho ga stage keho gakinyaga ũgakora mũndũ akanire ũngĩ nĩ heĩtie gũkinya mũthuri waku no sinzi akore we no gwakana na we ũngĩaga ku understand that ka stage mĩciĩ nĩ thũkaga. And the vice versa is very true tondũ na mũtumia nake nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ ga stage kau karĩa atĩ we araigua haĩrĩ araigua kwĩhaka makeups na mũthuri wake ndoĩ ũhoro wa makeups. Mũtumia ũyũ ndarĩ atũrwo mindira thaa ici stage ĩyo nĩwe mũtumia araigua gũtũrwo mindira nĩkĩ nĩ interactĩte na andũ na mwĩrĩ wake nĩ araigua enyewe nĩ nginyĩte handũ nĩ ndĩrabata gwĩka maũndũ marĩkũ. Mũtumia ũcio atũrĩte ithuĩ tuonaga ona ingĩ nĩ makoretwo makĩrĩ kwao marĩ akũrinũ sawa no we akĩrirwo gĩtambaya mwana ona ndoĩ the meaning of gĩtambaya agakinya handũ o mũkũrĩra-inĩ na interaction ya andũ na kĩ agakinya handũ akoiga niĩ agakĩaũra wakora mũndũ ũrekĩra mabiriri nginya kũu rĩ nĩ agĩkĩra kĩ twĩ hamwe. Mũthuri wake angĩaga kũnyita aikare thĩ na mũtumia ũcio na ahote ku understand changes ici cioka nĩkĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ ndigano direct. Andũ nĩ maharanaga mũno koguo nĩ harĩ stages cia wendo by the way from 20 years to 30 years nĩ kũigua maiguaga nĩ kũrĩ wendo na makambia kũhana ta maraingĩra thĩiniĩ no ũgakora matirĩ maraũmenya nĩkĩ. From 30 to 40 years makambia ku experience sawa kana ku practice nĩ wanyita na hau nĩho rĩu ũkoraga andũ aingĩ nĩ makindĩria gũtirĩ ndĩraga andũ atĩrĩrĩ mwaka wa mbere nginya wa gatano kĩhiko-inĩ kana wendo-inĩ rĩ nĩ mũrũaga mbara piũ nĩkĩ ũratigire Njoroge ũratiga Kamau ũratiga ũgĩgoka ku come into terms rĩu ndĩna Otieno nĩ wanyita nĩ mũkwamba kũrũanga na Njoroge sawa na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mathiaga na bafu thimũ bafu ũgakora mũndũ arahũrĩrwo thimũ nĩkĩ tondũ nĩ ex waku ndũramuĩte kũmũtiga ndũrĩ ũrarekereria no hau between 1 to 5 years rĩ mũkagĩa kana sawa koguo mũgĩgakinya mwaka wa gatandatũ ĩkau kangĩ koguo andũ aingĩ from 6 to 10 years nĩ makoragwo na gĩkindĩrio nĩkĩ tondũ nĩ wona rĩu manga ciana igĩrĩ ngũhira kũ ũkambia gũkindĩria kũndũ kũrĩkũ sawa wendo na thayũ kĩhiko-inĩ rĩ ũkambia gũcoka no harĩa andũ aingĩ nĩ matiganaga mũno koguo nĩ ũbatiĩ ũmenye we wĩ hau ũguo rĩ ũgũthaka mũthako hana atĩa. From 6 to 10 years andũ nĩ makoragwo na gĩkindĩrio rĩu ningĩ bunjo ĩkambia from 10 years na nĩkĩo ũrakora mũciĩ andũ maratigana mena mĩaka kĩbaũ ũkoragia why mũraikarĩte ũguo othe ũkĩmenyaga no ũgamũtiga nĩkĩ nĩ ga stage kara ndĩroiga tondũ ga stage kara nĩ kagiaga andũ aingĩ in this mwaka wa 30 nginya 40 ndũĩ andũ aingĩ makoragwo matiganĩte na mĩaka 5 rĩngĩ ndĩna 30 mũthuri wakwa na 35 koguo hĩndĩ ũmenye mbere yakwa kĩ maũndũ ma-social whatever na emotions mbere koguo mũtumia rĩ haha 30 to 40 nĩho ngenge-inĩ niho ararerera na ndĩrenda mũthikĩrĩria wakwa ũnyite wega niho kũrera niho kwandĩka meidi ĩroka ĩgĩthiaga niho athuri aingĩ aigua kĩrĩro kĩrĩa gĩkorwo nyũmba nĩ maremagwo gwĩka atĩa no somehow ndiendaga kumahe mũkonde ũcio no nĩ ũkoraga mũthuri nĩ aroiga atĩ ici ciana nĩ irĩrire mũno na nĩ cianyu nĩwanyita koguo mũtumia hĩndĩ aragio nĩ mwana rĩ mũthuri arakora mũtumia mũnogu mũtumia exhausted nĩ mawĩra ma nyũmba airĩtu a wĩra kũnoga kũingĩ agĩkinya rĩ nake ahana mwaki gwakana rĩ gũtirĩ hĩndĩ maratwarana mahana Thika Road mũtumia ari ruma nĩki ũyũ nimechoka hata hunielewi mafunjo manegene mũthuri akarigwa niki mũtumia aranja ati amechoka kuchoka ni kusema nini wanyita mũthuri akaga understand mũthuri akaoima nja gwetha wendo tondu wendo ndanaũkora no waigua nĩ wendo ũrĩkũ mũtumia nĩ mathĩna na mũmaingĩ mũthuri angĩaga understand mũtumia hau nĩ arehe ndigano nyingĩ wanyita nake mũthuri haha rĩ nĩ arĩa hau hakoragwo athuri makĩrathimwo mũno na mbia age ya 35 to 40 hau niho ciũkagĩra mbeca athuri hau niho mambagia kuonera mbeca na ona mbeca ena ũrugarĩ mũingĩ mũno wa kũmĩtia arata wa gũthiĩ na hau joint-inĩ agakĩrĩa thamaki agakĩrĩa nyama o hau gacagaca-inĩ agatũngana na arata no ndaramenya mathĩna marĩa mũtumia aragere agĩkinya nyũmba nĩ ahũnire agĩkinya nyũmba nĩ akĩheirwo maũndũ ma wendo na kũu nja no ndara understand this lady no nĩ hagoka hakinye naho hatuĩke vice versa
hatuika vice versa niki ciana ni ciakura mutumia ni ambia kumenya gwithamba tondu mbere yo aratindanga na rithu ikinyite oku yambe ndikitwo sengenge ni ng'ombe ona nginya githio riri nduraririkana watinda na cuka ni maundu maria wonete nyumba mathina ma ciana na ki nwanyita riu nae muthuri ri he aiji kinyaga akenda growth akenda development mbeca iria ciake cikanangika muno na kuria nja hindi iria mwiri wake wakiri no rugari muingi agakinya handu akambia kuria hala ikadiraire mukingu atia ni ndirabatara ngari sawa ni ndirabata itondu hindi araimire na njari ni atunganire na thuri miaririo-ini makamwira atiri ndina tuburoti tuburoti turendio mara riu akambia ejie kinyaga mundu rumia akambia kuona riu ni hindi ndirabatara kuhana ta arume aria angi koguo agathie bengi Absa akoya roni rwa mita riu ni akiona muthuri akiriha roni na wira ni wathirire mbeca ni anangire ndahotire gucihuthira wega sawa riu muthuri stress cia kuriha roni ni araheo tension ni bengi sawa no nakuo mutumia kuria ri ciana no ni cianenehire ithi tieherire na feini ithi ndahotire kwi manage mutumia ni ambia gwithamba mutumia ni ambia guthondeka njuiri no anyita koguo na sausage iri araria ndigikirire mwiri u riu mwakanire uria we urakanaga we muthuri riu no acoka kwi mutumi mugakora murahana thika road mutirire mukaigua koguo please mundu ni ahote kumenya mundu wake ri aragera stage ni iriku nigetha muthuri waku amenya stage ni yo please reke oko kamuyukia nau niho njua roiga atiriri ona no akorwo agikira riu thondeke na njoke ajere yaria mundu waku no akorwo agikira no ndarakira ni kwenda ni maundu mara maramupush maramugia twi hamwe na kabokirire ungimenya mundu waku stage fulani kira tondu ni ukunegena nawe unegene mwambie haro mutigane ndigano ya wana itarari twi hamwe koguo mundu aikare na mwendwa wake na amenye stage ire mwendwa wake aragerera nigetha hote gukupa apu nayo mandigano ethire turikirie horo ucio njikiria ipuriza na munywe tumai andu matigacemania ju ni kaingi mundu wa muthuri hihi kana miaka ithiangite tuge 50 plus kihiko giaku ni giathira mundu muno ndari horo wa muthuri tondu ndahe mundu uthajite riu nie ri ndina 50 kwanjia gucoka gwetha mutumia ungi egukorwo na mwanae kana ngorera iria ciathie ngwanjia ha kwi stabilize thutha wa kiundu kiu gutiri mundu ukoragwo mutukanire ta murume kihiko giake miaka 50-ini tondu riu umenye hau ni handu haria riu abatie gukorwo riu akirelax actually riu 40 to 60 years miaka iyo ni miaka riu muthuri akoragwo akiyarira ni araigwa riu ni mundu rume maundu make riu ni igite wega koguo hindi niguo abatie gukorwo akianjia ku enjoy life ihenya riria arari na ria miaka 30 na 40 riu ni rirehera ihenya riu ni riraturia kabiacara ni karugamire alright twake ni twigite wega koguo kihiko giake angiruse ni gutukanirwo atukanagirwo na kindu kia mbere mundu rume angiruse marriage yake aruzi kihiko giake at that age kindu kiria kingi kimurumagirira ni mbeca guthira okay andu aria matwiroreire aingi no metikanirie no ndirauga shaitani angi manage kugutha kihiko kia mundu at that level kindu kiria kingi akoragwo agifuata ni mbeca mbeca cia guthwo mundu ucio ni gutukanirwo atukanagirwo agathira ukona mundu wari weigwite urugari wa mundu rume age ni yo agweta non seize ni family yake tondu akoragwo oguo yonanagia akigana na ciana ciake ni my daughter university handu fulani nake ni my son arakorirwo uma bururi fulani nake ni engineer fulani muthuri ucio nako gaka ri tiko gakiri kanini gwitu nako ti hindi karagika form 4 kana ti hindi karakiingira kina kana kara riu ni yo ni age of gai iganira koguo hindi kuyeherera hau pride ya mundu rume ni yehera the pride of every man is his family ona atanaingira biacara-ini yake na niguo mundu mwaugire akiuga ati true success akraibete la success na akinya hare
mbere arora around akona family yake kwambata gukinya harĩa igũrũ ugekora wĩ wiki wonekaga wĩ failure koguo mũndũrũme nĩ acokaga thĩ mũno nĩ kũruce family tondũ kuma mĩaka 40 hau ũguo gũthi na mbere ũguo 50 non-cis mũndũrũme ndakoragwo na meciria atĩ makwanjia family ĩngĩ it is nĩ thogora mũnene mũno kũrĩha he mũndũrũme Njũiga na nogũra tũthautheka ũrũ tondũ kaingĩ ũguo waiga mũndũrũme ambatĩte ngathĩ agacoka akehũgũra akona family nĩ iguaga nĩ agacĩrĩte nĩ strong no rĩu he mũthuri onake wehũgũra ona ndarĩ wika nĩ ũndũ wa itũmi either angĩahotire kũgirĩrĩria kana atangĩahotire kũgirĩrĩria ekũndirio atĩa na ũndũ ũcio tondũ wa rĩrĩ no akorwo nĩ afĩrire no we rĩ ti failure nĩguo recovery plan kũrikava mũndũ ũcio nake amenya wiki rĩ tugaga atiriri murango ũmwe ũtũraga wĩ mũhingũku thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ murango wa hope mwĩhoko mwĩhoko na murango ũcio nĩguo ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mũico kũhingwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wagwo nĩ gũkunĩkanĩrio nayo wakunĩkwo mwĩhoko as long as nĩ ũrahihia nĩkĩo nginya maandĩko maugaga atĩ kaba ngui muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ as long as nĩ ũrahihia you can still go back tugaga atiriri gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire it is never too late to do the right thing angĩkorwo family yaku nĩ wamĩruzi rĩ ona korwo rĩngĩ nĩ mwatiganire na mũtumia na ciana cikĩhurunjũka rĩ no anjie kũmenya ũrĩa ũngĩenja kũreconnect nao ona matarĩ ona ũtamahikĩtie kana hiyo mũkĩiganĩtie taru ithe tũtirauga ũhoro wa ndigano ithe matigĩtiganire ona matarĩ mũtũrĩre-inĩ waku matarĩ mũtũrĩre-inĩ ndũĩ mũtumia no athiĩ ahike kũndũ kũngĩ na ona ndarĩ wanyu anyway no ciana nĩ ciaku and you cannot do anything about it no anjie kũgeria kũreconnect na ciana alright no tume ndũgũ nao ona rĩmwe nĩ hathiaga hagakinya handũ ũkahoya mũhera atĩ ndwarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa wabatarĩte gũkorwo wĩho sign ya weakness he mũndũrũme na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mahotete kũreconcile reke ngwĩre nonsense ũngĩkamenya nĩ wahĩtirie kana nĩ ũhĩtĩtie tiga kwĩyũmia kĩu nĩkĩo kĩroraga mĩciĩ ũkamenya nĩ wahĩtia ũkeyũmia watuĩka Farao ũkeyũmia nawe nĩ ũrona kĩrĩa kĩagũthire Farao nĩ ũndũ wa kũmia ngoro actually divorce nona divorce ona harĩa ahetũkĩirio thĩinĩ wa maandĩko atĩ Musa nĩ etĩkĩririo ahe andũ divorce certificate of divorce atĩ nĩ tondũ wa kũmia ngoro kwao maita maingĩ divorce ikoragwo ĩ product ya andũ kũmanĩria ngoro ũngĩkamenya as a man kana wĩ mũtumia ũmenye atĩ nĩ ũhĩtĩtie tiga kũmia ngoro womia ngoro nĩ maũndũ ũrathũkia softeni ngoro yaku awĩtĩkĩre wĩ mũhĩtia kinyĩra anjia kũreconcile angĩkorwo nĩ handũ harenda ũhoe mũhera rĩ gũtirĩ mũndũ wakuire nĩ kũhoya mũhera he mũndũ ũmwe waugire atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩthebea kana ũmĩrwo atĩ nĩ ũndũ wa gũcwarwo your own words nĩyo kiwitũ tondũ rĩu acamba tũtegeretie mũno ndũngĩthebea kana ũmĩrwo nĩ ũndũ wa gũcwarwo your own words kana kũ apologize atĩ ũkorage mũndũ athebeete atĩ nĩ apologize nĩ gũkũririvu ĩkũririvaga ũiguaga nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩmbĩte nda ũcoke unywe ino ũiguaga wahũcũka rĩmwe ũiguaga watuĩka fresh anyita koguo nonsense rĩ andũ matige kũmanĩria ngoro wĩnyihie wĩta mũthuri wĩta mũtumia thiĩ o apologize he mũndũ ũrĩa wahĩtirie ona angĩkorwo mũtigacokanwo ona angĩkorwo ciana icio citigagũcokerera ngoro yaku nĩ theru thank you nĩguo Queen Mary nĩ ũtũra kwa tũngĩkuona juu niĩ mũngĩenda kũnyona ndĩ harĩa Wisdom Center harĩa Ruiru handũ hetagwo Kibo hau nĩ tuonekaga na no ũtuone thĩinĩ wa mitandao Wisdom Talks kana Joe Wisdom na rĩngĩ no ngĩheane namba in case mũndũ ũrenda counseling na counseling nĩ rĩhagwo nĩ 0723 781 351 iyo nĩ yaku iyo nĩ yakwa cokera rĩngĩ 0723 781 351 nĩguo thank you so much Queen Mary yes tũtirĩhere na njĩra nguhĩ no gĩkĩre ko tũngĩkuona ngwĩciria ingĩ-support ũndũ ũcio Njũiga rĩ I think we are good to go tondũ tuma haha gũthondeka tũtiuma haha gũthũkia by the way twĩ haha tũthondeke na tũmenyanĩrĩre na tũmenye ndigano ĩgĩũka by the way reke tũikare tũkĩmenyaga ndigano ĩgĩũka we are clever enough kũmenya mũndũ waku nĩ mwĩthiĩri
na nigetha we uhige uhote kumucokia. Okay. Sawa sawa. Ni tondu twatigana ni twathukia maundu maingi. Na umenyere we baba ugitiga mamu wanyu wina ciana urarera background ya ciana ciaku urathondeke hana atia. Ni urenda guthondeka chain ya mucie waku ati ni andigano. Ati mwana angikahikio in future time to come akoiga atigirwo ni tondu baba wao ni atigire mamu wao. Mwana waku wa muiritu wi mutumia ri akaimaga gwake ni undu wa uria wagituikire wa gugitigaga baba wao. So reke tuthondekere ciana citu njira njega na twendane na twaranirie tondu ni kiugo kwaraniria nditigaga. Ni tondu twiga kwaraniria ni kwendana. Thank you so much. Otora mumenyerete ni mwakigwa gitagwo Queen Mary na ni nyonekaga kuria Facebook page itaga Queendom Talks. Tukaraniria no nani no gikoragwo na office hari ari center Kibo. Hau niho tukaga tukwaraniria nawe no twage gukiithiria mothe haha Kameme no tuonane kuria. Na no tukionanagira bado mohikini na mothoni-ini kunjikaraga tu ngitaraga andu wanjita ndita MC ndikiuma kuita gutarite na ngatara the audience. Asanteni sana na Mungu awabariki. Gatho muno ni gatho na mwicoka mutugeithanirie tiri ndungi riri wa Kameme TV tweko tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi hau ni wakigwo ngihota gukorwo ugikihera icon wokire mwena uria ungiwi kuitha uithie cukari ni wega nigetha tukete gukorwo tukirata ndugu citu no ngigikora hatika-ini teo ri ni ukumenya uria ungikihota gukorwo ugikimanuva riria makumbi mandigano magigiuka tukorwo ru tukinyirikiria no ni wega ndikinegiri muhotani witu sherikeri ciake ciringi 300 harĩa thini wa M-Pesa paybill ni huthu muno makiria ni 5703131 account ni gwikira kiugo jaza wekira ciringi ciaku 99 Kenyan shillings wakorwo ikihotania ciringi 300 o ithaa tukunegagiria muhotani witu besha ciake na ni wega thaa ciringi muhotani witu wakana kana ndigitangathe muhotani witu wakana wa ciringi 300 ni mundu gwitwo Beatrice Wairimu no bihotanire besha icio ciringi 300 Beatrice Wairimu no wakihotanira ciringi icio 300 tugikiinikiria tabarira itu ni ngatho cia mwanya ni gukinyitanira na ithwe kumara cikihandire thinacara cia rucini ona ithenyeneria muruna wakwa Maina Kihumo twako tugitithania nake asante sana na team itu yothe kuma chamu producer witu kinya director na producer itu Mushai na Zaka asanteni sana na andu othe ya kamera mundu gwitwo Ben mundu gwitwo Burebi mundu gwitwo muthe ni we haria graphics ini ni mundu gwitwo Dorcas ni ngumuonete Emily ni ngukuonete asante sana ona nowe haria he graphics chamu ndirakuigwa wega ri Asley yes asante sana ona ke Asley akiri guku na ni tukoragwo tubacĩrirwo na njira njega muno makiria tukonana muthenya wa rucio ni muthenya wa Thursday muthenya wa TBT no nginya hindi yo Ngai arokumenyerera arokuigana thayo wake urore magukumia na ukorwo na mwihoko otogwo Joe aiga hope is the last thing wa gukono thini wa muturire ati nyitirira mwihoko ucio muthenya umwe no ugaciara kindu geto nonsizi mware wa Ng'ethe tuonane muthenya wa rucio. Kameme TV muthegi wa ruriri. Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa unene